Kĩrumi kĩa ndĩra biblically began with God himself. Mũciari akoragwo na authority spiritually and physically. Nĩkĩo mũndũ ũngĩ augire atĩrĩrĩ, nĩ Ngai yaku yake, tondũ auga ũũ ena authority. Na ndĩrarĩria ũhoro wa this young generation, be cautious of what your mother and father says ona ũngĩgimara. Watu wangu wa power, karibuni sana. For my returning subscribers, thank you so much for your support. And if you are new here, be part of the team by subscribing, like and share widely. Omothe ndĩ gũkũ Redeemed Gospel Church Nyathuna. Wakigua ndauga Nyathuna ũgakĩmenya ndĩ gũkũ gwa Pastor Dan. Ta ũrĩa ndakorirwo ngĩmwĩrĩra ndĩmũrehaga maita matiganĩte nĩgetha agakorwo agĩtũhĩgia mwena ũrĩa ũngĩ wa spiritual, na nĩkĩo ndĩ gũkũ ũguo. Nĩtwĩrĩgaine last time tulikuwa tunaongelea kitu fulani hapo ya lesbianism. Hi Pastor. Hi. Happy New Year. Tamogi. Twĩrĩgana mwaka ũyũ tũtionanĩte. Na wandeire. Ndeari ũguo karĩ gani? Karĩ. China ũru bethe andũ nĩ magwĩtĩtie mũno. Gacaga topic karĩa twarĩ nako last time. Yeah. Wow. Yeah. Yani watu wamekuwa wakilearn a lot out of it. Na tuchukulie ni kawaida by the way. Yeah. Ukoaje? We thank God. Niko mzima. Nashukuru Mungu. Na thank you nĩ gũcoka. Thank you. Ona nĩ njũnguga welcome. Thank you mũno. Na mũigue mwĩ karibu gũkũ Nyathona. Tũrĩ o gũkũ no tũratungata Mwathani. We are still serving the purpose of the kingdom, enlightening many. Nĩ maandĩko maugaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩguo. So the basic thing that we have to offer our people is knowledge. Ũmenyo nĩguo matikore. Matikore. Abo magaithie by the way. Nĩtwambire kũgeithania mũno. Yeah. Okay, mwĩroreri wakwa ngakũgeithia mũno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Dan Kinyanjui wa Muthoni. Na ndungataga gũkũ kanitha-inĩ wa Redeemed Gospel Nyathona. Karibuni sana. Karibuni sana. Yes. Yes, Pastor Dan. Maũndũ nĩ maingĩ mũno tũbatiĩ gũkorwo tũkĩarĩria. Last time andũ nĩ makire ũrĩa na andũ makorwo makiuga hiyo topic tuendelezee, umetuacha hanging and stuff. No nĩ tũrĩetha mũthenya. You are here. Yeah, rĩu ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa generational curses. Ici nĩ indo ikoretwo ikĩgia andũ aingĩ, either you are born again or not. It's something that is there na imekuwa tukibother watu a lot. Watu hawaelewi vitu zina happen, tũtiũĩ thĩna ũyũ waumire kũ. Koguo no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩgetha ona tũkĩũhĩgĩre hau ũguo. Kwanza generation curses nĩ kĩ? Tũtanaingĩra hau rĩ, no nyambe respond njuge atĩrĩrĩ, andũ aitũ marora nĩ kwaga ũmenyo. I'll begin there. It is information ĩrĩa ĩtagwo rĩrĩ, misled information. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora information, okay, nĩ ta kwĩrwo atĩrĩrĩ, gia ya ngari rĩ nĩyo hard brake. So anytime ũngĩenda gũcenjia gia rĩ, ũgũkora ndũrĩ na gia ũngĩcenjia nayo, tondũ ũĩ gia ĩyo nĩyo kĩ? Hard brake. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo. When we are dealing with generational curses, andũ aingĩ mena information ĩrĩa ĩtarĩ complete. They have information that is not true. They have information that is not sure. Na ĩyo nĩyo ĩtũmĩte andũ aingĩ manyitwo nĩ fear. And you know, Satan's biggest weapon nĩ fear. As long as Shaitani no ahote kũ-inflict fear on you, you're doomed. Yes. Generation curses rĩu na nĩyo ũndũ tũnjiguaga andũ makiuga atĩ gwekĩkaga sijui kĩ gwitũ kũhanaga ũũ. Yes. Those things are true. Tũkwambia na tuge atĩrĩrĩ, generational curses are true things. Nĩ maũndũ mama, nĩ maũndũ meho, nĩ irumi cia ndĩra, nĩ ũndũ ũrũmagĩrĩra a certain rũrĩra nĩ rĩrĩ, nĩ gũkorwo kĩhumo kĩa okay. Nĩ ũrĩ wanyua maĩ mau njuge? Ũngĩthiĩ hena irĩma cikoragwo na gũkũ Himalayas, Rũraya. Irĩma ici rĩ, nĩ irĩraga maĩ. Maĩ maya hena chemical matukanaga nayo magatunĩha. Rĩu ũngĩrora maĩ mau kuma kũnene rĩ, makoragwo mahana tarĩ thakame ĩrarĩra mahiga-inĩ mau. No thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ gũkorwo harĩa maragerera rĩ, kwĩna chemical maratukana nayo ĩkamatunĩhia. What I'm saying is, irumi cia ndĩra nĩ gũkorwo rĩrĩ, kĩhumo gĩa kũrĩa ũrĩ nĩ contaminated. If it is contaminated, then we ũrakorwo na kũrĩa kĩanda ũrĩkorwo wĩ contaminated. Nĩkĩ? Kũrĩa kĩhumo kĩrĩ nĩ contaminated. That is generational curse. Ĩkauma kwĩ ng'ania wa ng'ania wa ng'ania, contaminated. Rĩu gũthiaga atĩa? Na nĩ ta no ũtũhe ka example, nĩ ta kĩrumi ta kĩrĩkũ ũkoraga kĩrathiĩ from this generation, ũgakora generation next kĩrĩ oho, ũgakora mũhĩrĩga ũcio gwĩ kĩndũ gĩkĩkaga kwao, kĩndũ ta kĩrĩkũ ũguo? Ngoya traditionally na njoke njoe spiritually. Ingĩambia spiritually rĩ, generational curse wa mbere ndaumanire na mũndũ. It didn't begin with a man, it began with God himself. How? Ngai nĩwe source. Augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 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 maathani make, na nĩ ngakinyanĩria mawaganu ma maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana, in the third and fourth generation. That means not even in the first generation, not even in the second, but in the third and fourth. Kĩrumi kĩa ndĩra biblically began with God himself. Na rĩu wĩ Ngai we mwene nĩwe wagĩthondekire, agĩkĩheana kĩikũrũke kũrĩ rũciaro rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ nginya rwa kana. No nĩ rwa andũ arĩkũ? Andũ atene rĩu agukana. Andũ, okay, tũgĩthoma hau ũguo yugaga atĩrĩrĩ, nĩo andũ arĩa mathũire. Nĩ ngakinyanĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire niĩ. So Oh, this kũrĩ arĩa generational matathũire Ngai. curse is conditioned to a certain group of people. Na andũ aya nĩ arĩkũ? Nĩ arĩa mathũire Ngai. Now, Na rĩu tũtanathiĩ hanene, ũkoraga nginya mũndũ nomenya tukiuga andũ arĩa mathũire Ngai na arĩa mendete Ngai, nĩ ta kuga born again Christian na arĩa angĩ matarĩ born again. Okay, for me, rĩu ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkũnikosoa. Yes. Ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, ũkoraga sometime mũndũ nĩ arauga nĩ endete Ngai na ni born again, but kuna hizo vitu pia kwao. Rĩu ĩ, ciroka atĩ ũgakora bado regeneration na huyu mtu ni wa kanisa. Hebu atuelewi bana. Now, ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ta kwĩrwo ngia nĩyo handbrake. Misinformation. Wa mbere twagĩrĩirwo tũmenye atĩrĩrĩ, number one, Christianity ĩrokire the other day. That is the first thing we need to understand. Christianity ĩrokire mũthenya ũngĩ. A maithe maitũ rĩ, matioĩ Christianity. They didn't have background of Christianity. Mathathayagia Ngai wa Kĩrĩnyaga, arĩa angĩ magathathaiya ũ. It was traditional gods. Koguo wa mbere twagĩrĩirwo nĩ tũmenye nĩ atĩrĩrĩ, ihumo citũ ciothe is not clean. We are not Israelites. Twagĩrĩirwo twambĩrĩrie na knowledge ya ku understand atĩrĩrĩ, ithuĩ ti ithuĩ Aisiraeli. Na Iburahĩmu ti witũ, Iburahĩmu nĩ Mũisiraeli. Ti kũhunjũria. Anachanganyikiwa kidogo. Aha. Ti kũhunjũria ndĩrahunjũria ũrĩa ũĩ. Aha. I want to explain it so clearly until you understand, nĩguo ũcoke rĩu tũcoke to face generational curses twĩna foundations ya maũndũ maya. Nĩguo. Twamba kũrĩ foundation, nĩ tũkũhota ku understand generational curses na nĩkĩ ĩratũ affect, na ĩratũ affect nĩkĩ. Nĩguo. Nona ĩ? So I want to begin by saying, ithuĩ rĩ, niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ tawe. Ibrahimu ndaragia Gĩkũyũ. Ibrahimu aragia Kĩhibirania, was a Hebrew. Nona? So literally ithuĩ tũtiri akuo, you get? Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, Ngai wa Ibrahim. Ĩ, na tugaga Ngai wa Isiraeli. We pray to a God of Israel. Israel, not a God of Kikuyu. True. You get? So ithuĩ kĩrĩa twĩkĩtwo rĩ, nĩ ũrĩa Paũlũ okire gwĩka. Ithuĩ nĩ ithuĩ twetagwo andũ a ndũrĩrĩ, the Gentiles. Paulo erirwo atĩrĩrĩ, thiĩ to the Gentiles ũmakinyĩrie kĩ ũhoro. So arĩa akinyagĩria ũhoro rĩ, nĩ ithuĩ, because initially Jesu ndokaga nĩ ũndũ wa ithuĩ. Okay, let me make you understand. Okaga nĩ tondũ wa ũ? Okaga nĩ ũndũ wa Isiraeli. Let me make you understand. Aha. Mũthenya ũmwe rĩ, Jesu agĩkorwo, okay, it's a long story in the book of John, eh? Akorirwo atĩrĩrĩ, nĩauma nĩauma nĩ arora. Okay, I don't know how you'll understand this. Nĩ kũra oragĩra kũnyitwo. Jesu rĩu? Ĩĩ, we mwene nĩ mateng'eragio na akĩũra, akiuma bũrũri wa Isiraeli. Auma rĩ, agĩthiĩ agĩkora mũtumia mwana wake warĩ na daimon. Mũtumia ũyũ rĩ, akĩanĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Jesu wa Nazarethi, njiguĩra tha." Arutwo marĩ na guoya mũno matikanyitwo, makĩra Jesu atĩrĩrĩ, "Ĩra mũtumia ũyũ eke atĩa?" Akire. Agĩcokera rĩngĩ kĩmwĩra, "Ndũmwĩre akire, na kũrĩa tũrĩ tũtirenda kũmenyeka nĩkuo tũrĩ, tondũ nĩ tũraumwo kĩ?" Thutha. Thutha. Nona Jesu nĩ kũrũgama arũgamire. Mũtumia ũyũ agĩũka akĩmũturĩria andũ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Njiguĩra tha, mwana wakwa rĩ, ena kĩ? Ena ndaimono." Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ndirĩ ndaigua irio cia mwana ikĩheo kĩ? Ngui." Ndiĩ kana nĩ wathoma hau. Hau ndirĩ ndathoma. Maybe mwĩroreri witũ Ah, nĩ aretha, eh. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, "Ndirĩ ndona irio cia mwana ikĩheo." The foods of the son cannot be fed to dogs. Okay, try kumaanisha atĩa? Reke reke ngũrorere maandĩko-inĩ. I believe I'll get it fast, eh? Nĩguo tũnyitane. What Jesus was saying, this woman was not a Jew. Mũtumia ũyũ ndarĩ kũrĩa Jesu okĩte. Redemption was not for her. Ndĩarĩ yake initially. Nĩkĩo aramwĩra atĩrĩrĩ, "Ndingĩtiga arĩa angĩ njoke kũ waste miracles nawe." I now get it. Nona tondũ entirely it was not for the whole world, yarĩ ya andũ ake, na nĩkĩo maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ athire kũrĩ arĩa ake, na gwake magĩka atĩa? Makĩmũrega. I know you know that verse. Yes. Now he was referring to the Israelites, na nĩkĩo thutha wa kũgĩa na disciples rĩ, kwagĩire bata wa Paul. Remember, Paul was not a disciple. True. Paul acemanirio nake magĩthiĩ Damasiki, akĩona ũtheri mũnene. Nĩ tondũ ake nĩ mamũregire, he needed another one more disciple that will come to us. Wow, ithuĩ rĩu twarĩkĩria nĩ kũhonoka. Ithuĩ okorwo no ũririkane rũgano rwa rĩrĩ, rwa ciana cia Isiraeli ikiuma Misiri, igĩũka werũ-inĩ, igĩũka kũhũrana na Amaleki. Nao rĩu ithuĩ tũtukanagio na acio. Amaleki acio akĩ akĩ na korwo no ũririkane rĩ, Aroni na Miriam rĩ, nĩ mathekereire mũno Musa nĩ kũhikia Mũethiopia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers chapter number 12, mamũthekereire mũno. Nĩkĩ? Because she was not a Jew, arĩ Ethiopian. Ethiopian nĩ ithuĩ andũ airũ. Maandĩko-inĩ nĩguo mamwetaga Ethiopia, nĩ haha Ethiopian. rũgongo. So gũtiarĩ Kenya. Kenya ĩrokire na mũthũngũ, ĩragayanirio. It was yarĩ bũrũri wa Misiri. It was the Egyptian land and the Ethiopian land yothe gũikũrũka. Nona Africa yarĩ ngayanie maita maigana? Merĩ. Merĩ. There were two fronts, the Egyptians and the Ethiopians. Rĩu ĩ haha generation curses ĩ? Yes. Haya, nĩ twa nĩ gwakorwo generation curses ĩno ĩranyita andũ arĩa matendete Ngai. Rĩu ngwenda gũcoka hau ngwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ nona twatũmwo tũreherwo gospel. Gospel itũ yoka na mũthũngũ. Nĩguo. Hĩndĩ ĩno ya colonization, Ngwĩciria yoka na andũ megwĩtwo Ludwig Kraft, David something. Acio othe. Missionaries the acio. Missionaries nĩo marehe gospel Student kũrĩ no matwĩre. Yes. Nĩo marehe ũhoro ũcio kũrĩ ithuĩ. So it is a new story, it is a new story to us. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maithe maitũ rĩ, tondũ ithuĩ kĩhumo gitũ nĩ gũkũ rĩ, maithe maitũ nĩ harĩ ngai iria marongoragia. Koguo rĩ, our source is not the godly source. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, either guka wa baba witũ rĩ, nĩ harĩ ngai iria arongoragia. Na ũngĩigua gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ marongoragia ngomi. Ngomi are the dead. Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ ũrongorio wa arĩa akuũ mũno, na nĩkĩo kwarĩ andũ metagwo aragũri. Mathiaga gũkũragũrĩra ũgataũkwo nĩ ũhoro. Anyway, that is not the point. Yeah, Ũhoro that's a nguga story for atĩrĩrĩ, another day. Is another story, is a deep story ĩyo. Ngwĩciria rĩrĩa tũkaria ũhoro wa culture and Christianity, nĩ tũkaingĩra deeper, tondũ nĩ tũrabatara to understand mũno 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 culture and Ũhoro wa Christianity. Christianity. Because those are two different fronts. Ndũngĩhota gũcitukania, ndũngĩhota gũcitukania. Nĩguo. Haya, now back to this. Gwĩkĩkaga atĩrĩrĩ, na noguo ngũgũtwara maruga-inĩ, and I want to show you how rũciaro rwa andũ arĩa mathũire. Ndenda gũkuonia gũthũra Ngai nĩkĩ, because gũthũra Ngai ti ta ũrĩa ũngĩthũra. Eh, eh. Nĩ It hatred, it is not hatred. Aha. Yes. Ĩkwenda Ngai Ti na kũrĩ hatred. kũrĩ. Ti hatred. Aha. Gũthũra Ngai na kwenda Ngai rĩ, it is not a matter of hatred, it is a matter of worship. God is worshipped. You can only worship God. Ndũngĩhota kũmwenda beyond worship because you have never seen him. True. And andũ aingĩ matirĩ mamũigua. However, he is audible. No nai no andũ aingĩ rĩ, they have never heard about him. So you cannot love him beyond worship. So loving or hating God is centered in worship. If you don't worship, then you don't love. Okay, nĩ kũ worship gũkũ ũguo kwa nyĩmbo ĩ kana nĩ kũrĩkũ? Ehe. Aha. Worship is not music. That is something else. Na nĩ nyendaga team cia praise and worship citigithũrane maũndũ mau. Worship is not music. Ti kũina. Worship is giving your heart to God. Hena rwĩmbo Travis Green aigaga atĩrĩrĩ, "What shall I render?" Nĩkĩ ingĩne Ngai? You see, worship nĩyo ya kwĩyũria atĩrĩrĩ, what can I give God? If you're not yet to that point of what can I give God, then you are not yet in the love of God. No nginya ũkinye that point of what can I give this God, nĩguo wĩkore atĩrĩrĩ, you can now render your heart, because worship is giving your heart to God. Na nĩkĩo maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ endai Ngai wanyu na ngoro yanyu yothe, na meciria manyu mothe, na hinya wanyu wothe. That concept yothe rĩ, nĩyo worship. If you remove it, ona ingĩina nyine nyine nyine, no ndiraina from the inside. Nĩ ta njũke ndũre ngwĩraga atĩrĩrĩ, Triple N nĩ kwendete, but it doesn't come from the heart. True. It will never be true. And that is why nĩ ũnjũririe kĩũria kĩa rĩrĩ, kana nĩ kũhonoka ĩ kana ti kũhonoka. Yes. The truth is, it is not being born again. No ũkorwo wĩ born again na bado you are not. You don't love God. The basic concept is not being born again. Ti kũrũgama haha uge atĩrĩrĩ, kutoka leo nimeokoka. Aca, it is way beyond that. It is way beyond that. Na nĩkĩo maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ciana nyingĩ cia ũthamaki ikahingĩrĩrio nja. Ndiũĩ kana nĩ ũrathoma handũ ta hau. There are so many of the light that will not enter heaven, because heaven is not a matter of I am born again. It is a matter of how you live that born again. Nona na haha niho generation curse iratukinyira. Njũrie atĩrĩrĩ, haha ũguo Ngai auga atĩrĩrĩ, nĩ ngakinyanĩria kĩrumi ciana cia to the fourth mawaganu. Ti kĩrumi ideally nĩ mawaganu ma maithe. And what is generational curse? Generation curse nĩ rĩrĩ, Kariũki witũ arĩ mũici, arĩ mwaganu na ũici, na niĩ njĩtagwo Kariũki ngatuĩka mũici. You get? Waganu wa maithe rĩ, you get? Waganu wa maithe nĩ wanginyĩra. No nyita na nĩho maandĩko marauga atĩ nĩ ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe nginya rũciaro mawaganu mao, meaning maũndũ marĩa mekaga matũkinyĩre. Baba witũ arĩ mũnyui, niĩ na niĩ ngamĩnyua. Mawaganu wa baba nĩ wanginyĩra. Generational curse. What about ĩno ya rĩrĩ ũgakora heka limit kangĩ mwerirwo mwĩ ta family mũtingĩkinya rĩu ũgakora in your generation he handũ mũgakora kĩũndũ kĩu nĩ gĩcokagĩra mũno, ĩyo nayo tũkũmĩta nĩ ndũ. Haya, we are getting there. Reke njuge atĩrĩrĩ, generational curse appears in two forms. One, character. Mĩtugo-inĩ ũgakora atĩrĩrĩ, ũrĩa ng'ani ekaga nĩguo ndeka, na nĩguo ng'ani ageka, na nĩguo ng'ani ageka, na nĩguo gũgekĩka. You get? Nĩ kũrĩ kĩrumi kĩngĩ kĩa kanua. The Bible says thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo atĩ menyerera rũrĩmĩ rwaku nĩ tondũ rũkuĩte muoyo. Yes, ideally ya Gĩkũyũ uga atĩrĩrĩ, muoyo na gĩkuũ, life and death. Meaning hena ũndũ ingiuga njuge gĩkuũ, hena ũndũ ingiuga njuge mĩario. And this is where it comes about. Nĩ gũkoragwo mĩario yaririo na Gĩkũyũ-inĩ, ũgĩkũyũ-inĩ traditionally nĩ kũrĩ mbũri ithĩnjagwo cia kũrorohia mĩario ya nario. Agĩkũyũ nĩ megũkwĩra ũguo, but that is not our concept. Concept itũ in the Christian based life. Ndĩragũtarĩria ũguo nĩguo ũtaũkwo na mwĩroreri witũ bado ataũkwo na ndakore, tondũ ndaga kũhutia mĩena yerĩ rĩ nĩ gũgũtigwo na ciũria. Nĩguo nona na ndirenda kũ ignore the tradition tondũ ndĩ mũgĩkũyũ na nĩ arĩa aingĩ marathikĩrĩria nĩ agĩkũyũ, na nĩ ndĩrenda manyite atĩrĩrĩ, that is not the way. True. That is not the way. Nona koguo rĩ nĩ kũrĩ mbũri cia rorohio ithĩnjagwo ũkahũrwo na tatha. Okay, nĩ ngaũtarĩria tatha. Ũkahũrwo na tatha nĩguo therio mangũ mau makume kana ũru ũcio kwehera. Nona na nĩ harĩ ũrĩa ciagĩthĩnjagwo, na ciathĩnjagwo mbere ya mũndũ wĩtagwo mũgongoni. Mũgongoni nĩ ũrĩa ũrutaga magongona ma ũgĩkũyũ. Okay, nĩ priest wa kĩrĩo tradition. Nona nĩ mũthĩnjĩri na athĩnjĩraga akĩrongoria ngai ciake. Nona ndũngĩthĩnja. Yes. Rĩu tuge ũngiuga ndũgwĩka kũngĩ happen yet sometimes I ask myself like that, sijui. That is why ũkire. Tondũ no mũhaka tũrĩgĩa na solution ya rĩrĩ ĩndaga gwĩka. Yeah. And I want to explain why Jesus was not born with a father. I'll get there. Tell us. Tondũ ona nĩ ndukanagĩrwo ngarigwo how. Yes, yes. No ndĩrenda ũtaũkwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩario yaragio. Na mĩario rĩ, this is what happens with words. Mĩario rĩ, nona tarĩ ũguo tũraria, what happens is the atmosphere receives. Okay. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita ũguo. Nĩ kũrĩ igũrũ maita maingĩ mũno. Haya, reke ngũtarĩrie. Nĩ kũrĩ igũrũ rĩrĩ tuonaga rĩna matu ma blue na kĩ na kĩ, rĩu rĩombirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis chapter 1. That is the first heaven. Nĩ kũrĩ the second heaven, igũrũ wa matu mau ma blue rĩ, nĩ kũrĩ igũrũ rĩngĩ rĩtagwo the second heaven. Kũu nĩkuo ngomi ikoragwo, caitani nĩkuo akoragwo, ndaimono ciake nĩkuo akoragwo, all na those nĩkĩo things. Tũkinyangagĩrĩria caitani gũkũ Nĩ kwaga ũmenyo. Tũgeciria na gũkũ guothe. Kũrĩa aingatirwo rĩ, aingatirwo agĩũka igũrũ rĩa kerĩ. Igũrũ rĩa the second heaven nĩkuo demons, what principalities icio ciothe, kingdoms of darkness ikoragwo kũu igũrũ rĩa kerĩ, ti na gũkũ rungu. Na gũkũ rungu nĩ maĩ makoragwo kuo. Oh, gũtirĩ kĩrĩa. It's just a Tweciraga creation. ngoma Okay. akorwo na kũ. Let me explain this. The physical is what we see, but beyond the physical is superpowers, dark powers. Icio ciothe nĩ supernatural na itikoragwo gũkũ kwa igũrũ rĩrĩ tuonaga. Let me explain. Shaitani nĩ mũraika, nona na araika, they can only appear in two forms. Nĩ ndagũta ndiĩ kana nĩwe ndataragĩria the other time, eh? Haya, na rĩu rĩ, araika rĩ, not unless they are given the ability by God, ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gabrieli aheirwo hoti wa gũka kwĩ Mariamu na Mariamu akĩmuona, not unless that ability is enabled, they remain in their spiritual form. Maikaraga thĩinĩ wa thĩ yao ya kĩ ya kĩroho. That means nĩ ũrabatara, caitani rĩ abataraga body na demons ciake. Ũririkane ikũrũkire na a third of heavenly host. Ngwĩciria ndatarĩirie in the previous episode. Aikũrũkire na a third of the heavenly host, agĩũka in the second. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩna ma millions of Angels. demons. Oh, demons. Nĩcio no acio araika arĩa marũmagĩrĩra caitani. You get it? Ah, yeah. Na nĩ kũrĩ unit ĩtagwo demonology. Okay, tiga, sorry. Hau nĩ ndũrĩkinya. Nĩ thoma ũhoro wa angelic ministry ũguo ũrĩa ciwakirie and stuff. Yes, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, igũrũ rĩrĩ rĩa kerĩ rĩ, rĩũkaga kũrĩ ithuĩ in spiritual forms, in spirit, meaning ndũngĩona physically, no ũingĩrire thĩinĩ wa thĩ wa kĩroho. Ndaimono ici wonaga, ũiguaga kĩ kĩrĩ, itangĩingĩra kũrĩ we kũgerera kĩoneki na kũgerera iroto, itingĩgũkinyĩra ũndũ ũngĩ. Nona they can only appear in visions and dreams, nĩ tondũ they are spiritual. However, ikoragwo i keen mũno kũnote maũndũ marĩa wauga. Whatever you say, they are keen to note, na nĩkĩo mĩario ĩkoragwo ĩna hinya. Mĩario nĩ powerful. Very powerful. Because once they note, they can present it to the heavenly host. No ihote gũthiĩ igũrũ rĩa gatatũ, irũgamie mbere ya Ngai, ta ũrĩa caitani ekire hĩndĩ ya Ayubu. Ayubu, ah, you now get it. Nona guka witũ akiuga atĩrĩrĩ, bamĩrĩ, hũthĩre bamĩrĩ ya gwitũ, bamĩrĩ ya Mũthoni rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkagĩa ngari. Niĩ ona ingĩtũra hiũkaga atĩa, rĩrĩa ngathi kũgũra ngari, ndaimono icio igathiĩ kũrũgamia cira igũrũ. Na tondũ nĩ kwarĩ na a powerful authority, nĩ tondũ rĩrĩ president augaga ũndũ ũgekwo nĩkĩ? Nĩ tondũ ena authority. Nĩguo. Mũndũ wothe wĩtĩkĩrĩte agwathe, mũndũ ũcio ena authority igũrũ rĩaku, spiritually and physically. Mũciari akoragwo na authority spiritually and physically. Nĩkĩo mũndũ ũngĩ augire atĩrĩrĩ, nĩ Ngai yaku yake. Ya kerĩ. Tondũ auga ũũ, ena authority. Na nĩkĩo ndĩrenda gũ caution generation itũ. It is very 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 important we be careful with what our parents are saying. Na ndĩrarĩria ũhoro wa this young generation. True. Ruka rũrũ rwa 2000 rũrũ rũ. I categorically want to tell them, be cautious of what your mother and father says. Ona ũngĩgimara, aina authority physically na spiritually. No auge kĩndũ gĩtũre gĩkũrĩaga, tondũ nĩ kĩingĩrire in the spiritual life yaku, na gĩtũre gĩkũrũgama hĩndĩ yothe wathiĩ gwĩka ũndũ, gĩkarũgama, na kĩarũgama nĩ ũguo. I've had a case, a true story, na ndigũkĩmĩtetenderia mũno nĩ tondũ nĩ true story and it's there. Mũciĩ ũkaninwo, ciana cia mũciĩ ũmwe igathira ciothe ciothe na raini within one year, na nĩ andũ mararĩ na mabamĩrĩ mao na mararĩ na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ. Ũrĩa mũkũrũ agakua, ũcio ũngĩ akarũmĩrĩra, ũcio ũngĩ agakua, ũcio magathira othe, nĩ tondũ nĩ kwarĩ na cira wa mũgũnda handũ, na nĩ kwerĩtwo mũgũnda ũyũ ndũkananeo ng'ania na ndũkanathiĩ kũna. Rĩu rĩrĩa gwakinyire ũguo rĩ, what happened is othe mathirire ũguo. Do you know why? Nĩ kwarĩ na authority, mũgambo waririe. Rĩu ũgĩte me matigeke ũrĩa mekire. Rĩrĩa mekire rĩ, you know what happens? Kũgĩaga an opposing force. An opposing force from the second heaven. Tondũ mena authority, mwario wothe mwarie ũkoragwo ũhetwo authority ya gũgwatha. Nĩ president auge atĩrĩrĩ, gũtikagĩe mũndũ ũkũingĩra kanitha ũyũ. Ũngĩhĩtia ũingĩre, ũgũcemania either na borithi kana na ũrĩa megũgwĩka. I know. That is authority. Mĩario nĩ ĩrĩ authority. And anything above you or anyone above you spiritually, kana mũndũ wothe wĩtĩkĩrĩtie agwathe, reke hũthĩre ũguo, mũndũ wothe wĩtĩkĩrĩtie agwathe angiuga kĩndũ ena ũhoti wa kuga ũndũ, ũndũ ũcio ũkũnina. Nona nĩ tondũ mĩario nĩ yamũkagĩrwo, nĩ yamũkagĩrwo in the spiritual world. Okay, wauga nĩ wahonoka rĩ, matu-inĩ wandĩkagwo ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩkĩ? Nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩamũkagĩrwo somewhere. Wow, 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 wow. He, rĩu nĩ ndamenya he kĩrĩa generation curses, he kwaria na mĩtugo na character. Na nĩ ngũtarĩria ĩyo ya character wega nĩguo mĩtaũkwo, nĩ tondũ it is not as dire as the word character rĩ. Character ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, it is not as deep. Okay, nĩ kũkobia mĩtugo, like baba witũ arĩ mũnyui, atũire anyuaga, so I will just follow tondũ njũĩ ũguo nĩguo athuri magĩkaga atĩa. Ĩgakinyĩra rũciaro rwakwa naruo ngakĩnyua, ũcio ũngĩ agakĩoerera. Because it is character, nĩ tũkũrora one nĩ behavior. It is something behavioral which is not so much spiritual. Okay, tondũ ũndũ wothe spiritual nĩ wĩite, ũyũ ũngĩ nĩ physical, no ũtigwo because it has no force pushing it. No ũyũ ũngĩ wa mĩario, it has a force, na nĩho tũkũrora atĩrĩrĩ, now where are we? True. Yes. Ketwambe tũgũtinia hau o hanini, tũgũcokereria rĩngĩ. Mwĩroreri, twakorwo ũmũthĩ tũrathomithio ũhoro wa generational curses, na twakorwo tũkĩmenya atĩ kwĩrĩ na mĩario na kwĩrĩ na ũhoro wa character. Mũndũ wothe ũhete authority maica-inĩ maku arĩ na authority ya kuga kĩndũ kĩrĩa akuga, no ũkore gĩkĩ ya gwĩkĩrĩra kalimiti keho. Koguo nĩ ũgakorwo very careful na ũrĩa wothe ũmũhete authority kĩrĩa arakorwo akiuga. Hau nĩho tũgũkinyia part 1, tũcemanie in part 2. Twĩ haha ũguo na Pastor Dan, gũkũ ũguo nĩ mwena wa Redeem Church Nyathuna, ya Pastor David, ĩtiguo? David Reverend David Moriabari. Yes, twakorwo tũkĩrorĩtwo Reverend David David. Mworia. Yes, Mworia, nĩ ndakorwo ngĩnyita rĩtwa rĩu wega, ngwĩciria ndarĩtamũka wega. So guys, tũcemanie in part 2. Ngũhope nĩ tũrohĩgania na kaũndũ to Pastor Dan arĩ haha na nĩ mwarimũ wa kiugo kĩa Ngai. Tũcemanie in my next video.